Atire dutagajaga kunyita ugeni rushini rugerewega gukone kwa Moses Kanyira TV twifagite gukurehera marema moteto ragi gatheti ni gihoka uri kuraria thayo na niga gucokeria gatho ni undu wa guthi na mbere kunyitana na ithuĩ Ngai akurathime na kwararamerie mihaka. Riu turenda kungetia marema ragi muthenya wa umuthi eri mweri 10 ni muthenya wa Thursday ni mweri ni wa kenda mwaka wa 2020. Nkwifanga twifangite riu gukurehera marema moteto ragi gatheti-ini na gatheti-ini tekiramukia ragi mutungu iyo ya kiramukia kia ragi mutungu ikandika governors plan to take over power. Iragikiuga ati magavana riu ni mebangite thutha wa gukorwo maikarite riu makiria ma miaka 7 wathani-ini matigarie miaka 2 makinyie miaka 10. Aya ni magavana aria makoretwo mathanite kana maingĩrie tamu ya mbere na magicoka magithurwo tamu ya keri. Riu ni marebanga uria makoa iturwa mwanya mwanya makimenyaga riu matingihota gukorwo magithurwo kuringana na gatiba ya bũrũri mathurwo gavana rita ringi ria gatatu. Riu marebanga gukorwo magietha iturwa nene na aingĩ ao riu kuratuĩka marenda kinya giturwa gĩa kurugama president. Gatheti ĩno nĩ yandĩkĩte ndeto ĩyo na nĩtũgũthiĩ na mbere kũmĩtenderia feji ya kana na feji ya gatano. Gatheti ĩno ĩgagĩtuonia haha igũrũ atĩ Lustangs Kenya's long list of leaders who put their foot in the mouth. Riu kuragĩtuĩka nĩ atongoria arĩa kuragĩtuĩka marĩ kamenyeri ga gũtuhũka kuragĩtuĩka riu cindano yao ĩrĩ riko. Gatheti ko tukena ũhoro ũcio feji ya gatandatũ. Tukĩingĩra riu feji-inĩ ya keri. Riu feji ya keri ragĩtwĩra riu nĩ gĩthagathago kĩraumĩrire rĩrĩa kũragĩtuĩkire couples love trumped over retrogressive belief. Riu kũragĩtuĩka ũhiki ũmwe nĩ ũrakorirwo ũkĩgĩa na gĩthagathago na ũrahana to kũrũgama hĩndĩ ĩrĩa kũragĩtuĩka mwanake aciari a Muiritu nĩ marambire kũrega ũhiki ukorwo ũgĩthiĩ na mbere makiuga Muiritu wa mbere ya hike. Riu kũragĩtuĩka no kinya angĩrambire gũkĩruithio kana gũkĩgimario no rĩtwa rĩa Ũgĩkũyũ nĩ rĩtwa rĩa gũkĩruithio. Gatheti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ ona kũrĩ ũguo tondũ endwa erĩ nĩ marakoretwo mendanĩte mũno riu Muiritu nĩ arareganire na ũndũ ũcio na riu marathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya kũrĩ pastor wao ũrĩa riu maraiguithirie nake aretĩkĩra kũmahikithania gũtarĩ kũrũmĩrĩra maũndũ macio ma ũndũire. Gatheti ĩno nĩ ĩraria ũguo ĩgagĩtarĩria na njĩra ya hakuhĩ. Aya endwa makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda na ũguo matingĩtĩkĩrania naguo. Aciari maraugaga atĩ matiretĩkia kana mwana wa hika atarĩ mũru. Riu nĩ kuonania atĩ mwana wao nĩ mũnini mũno gũkorwo nĩ mwana mũno na no kinya ambe agimara no Muiritu ũcio arakĩrega na ũndũ ũcio na marathiĩ na mbere na marakĩhikania na mwanake. Riu tũgĩthiĩ feji ya gatatũ nĩ ndeto ĩrĩa ngũkũng'eteithie kana ndakũhutĩria ndakwĩra gavana aingĩ riu marĩ na itanya rĩa gũkorwo nĩ marenda gũkarũgama president gĩthurano gĩa 2022 na aya gavana maragĩkĩoneka makĩenda kana marĩ na nyota ũyũ gũgĩkorwo rĩu nĩ aingĩ ao marĩ rĩu mwaka-inĩ wa 7 kana tamu-inĩ ya keri na no amenya matingĩhota gũkorwo magĩcoka rĩngĩ wathani-inĩ kana matingĩthurwo rĩngĩ ta magavana na ũguo no kinya makorwo magĩtĩkĩra gũkorwo kana rĩu makorwo makĩbanga gũkorwo magĩthiĩ gĩthurano-inĩ kana gwetha iturwa ingĩ gĩthurano-inĩ kĩngĩ. Amwe arĩa monanĩtie mĩtũ ĩyo nĩ hamwe na gavana wa kũrĩa mwena wa Machakos Ndagĩtarĩ Alfred Mutua. Angĩ maronekana marĩ na mĩtũ ya kĩndũ marenda nĩ gavana wa Mũrang'a Mwangi wa Iria na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Ũguo nĩguo gatheti ĩno ĩragĩtwĩra atĩ magavana aya rĩu nĩ maroneka harĩ o kaũndũ kangĩ mangĩkorwo magĩkĩenda. Tũkĩrora gatheti ĩno rĩu nĩ tũrakĩrora tugathiĩ feji ya gatandatũ. Riu ambunge mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Kapseret nĩwe Oscar Sudi riu onake nĩ ekorete haceke thutha wa gũkorwo marĩ na mũmbunge wa Mulwa Dikil nĩwe Johana
ng'eno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maratuhũkire na kũragĩtuĩka maragĩtuhũkire na kũrerĩkana atĩ aya nĩ arĩa makoragwo marĩ hakuhĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ marakoretwo matuhũka mĩario ĩrĩa nĩ mĩario ĩronekire mĩario ĩyo ya gũkorwo ĩrerekeirio kana mĩario ĩrĩa ĩrerekeirio mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ kana mũtongoria wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta. Rĩu aya mathiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ gũkorwo nĩ maratuhũkire mĩario kũng'etherwo nĩ cira ũrĩa magũkorwo kana wandĩkithĩtio igũrũ rĩao wa gũgĩtuĩka atĩ nĩ maratuhũkire mĩario mũmbunge Johana Ng'eno na mũmbunge wa mũmbunge wa mũkũndũ gũgwĩtwo Kapseret Oscar Sudi. Rĩu nĩ mĩario nĩ ihinda ihĩtũku marakoretwo makĩaria ũguo. Na rĩu ngathĩti ĩno tũgathiĩ governors declare war on Nation Media Group for graft stories. Rĩu kanjĩra ya magavana nĩ thiĩte na mbere onayo gũkorwo ĩkiuga kana ĩkĩruta mũkana kũrĩ kambuni ya Nation Media Group nĩ kĩrĩa marauga atĩ rĩu kambuni ĩno nĩ ĩrandĩkithĩtie kana nĩ ĩraingĩrĩra macira megiĩ ngukumio na makĩria marĩa marahutia magavana na nĩ thutha wa gũgĩkĩandĩka roboti makiuga kũrĩ gavana merekeire gũkorwo nĩ magũkorwo nĩo marĩ raini-inĩ ha gũkorwo magĩikio ngono. Ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ rĩu kanjũ nĩ ũraiguithanĩirie atĩ rĩu ndĩgũcoka kũhe wĩra o wothe wa matangatho ma kaunti nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkiuga magavana nĩ magũkorwo kana nĩ ngathĩti ĩrĩa ĩrandĩkithĩtie magavana nĩ magũkorwo magĩikio ngono na makona atĩ ngathĩti ĩno nĩ ta ĩraingĩrĩra maũndũ megiĩ ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ngukumio kana nĩ maraingĩrĩra Nation Media Group nĩ ĩraingĩrĩra ũthuthuria wa kana mĩrutĩre yao ya wĩra na makĩria rĩrĩa mararutire riboti ya gavana arĩa matanyĩte gũkorwo nĩ magũgĩikio ngono. Na rĩu ũndũ ũcio gokĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa Media Council kĩama kĩa Media Council na kĩama kĩa Media Owners Association na Kenya Editors Guild magĩkiuga atĩ ũndũ ũcio wa andũ acio kana gavana ayo kũruta mũkana kũhe ngathĩti ĩno matangatho rĩngĩ ma biacara megiĩ kaunti kũronekana atĩ nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũmenererio. Na rĩu kũragĩtuĩka mũthenya wa ira na rũhonge rwa kũrũa na ngukumio nĩ rũrekinyirie na iyo kũrĩ gwĩka ũthuthuria wa wabici-inĩ cia KEMSA kũrĩa kũragĩtuĩka ngukumio nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere kana maũndũ megiĩ tenda nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩronekana ĩrĩ na kĩhĩngĩca kana ĩrĩ na kĩriga kũrĩa marathire mareka birigiceni. Gũtirĩ mũndũ ũretĩkagĩrio kũingĩra kana kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩu maabitha acio marekaga ũtuĩria detectives 7 hour siege at KEMSA. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩyo ĩthiĩte na mbere na gũgĩtwĩra. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere tũragĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya harĩa igoti kũratuĩka rĩu nĩ rĩambĩte kũrũgamia gũthondeka number plate cia ngari na njĩra kana number plate cia ngari gũthondekwo kana kũheo kambuni ingĩ ithondeke namba cia ngari. Na ũũ nĩ thutha wa mũbango ũrĩa ũrarĩ ho no mũndũ ũgwĩtwo mũteteri wa maũndũ mwanya mwanya ma ihoto cia mũndũ Okiya Omtata nĩ ũrathire igoti-inĩ na arakĩrũgamia akiuga atĩ ũndũ ũcio ũngĩkĩka bũrũri ũyũ nĩ ũkorwo ũgĩte kĩmanjĩka kĩa mbeca tondũ rĩu kũrĩ macini cia gũthondeka ngari ici irĩ kũrĩa mwena wa Kamĩtĩ na ũguo macini icio igũgĩkorwo ihana tarĩ gũkĩũrĩra thĩ kana macini ĩrĩ kũrĩa Kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũrĩtwo na igoti rĩa mũingĩ ĩgagĩkorwo atĩ rĩu kwa wĩra ũyũ ũngĩheo rĩu macini icio mũndũ ũgwĩtwo Okiya Omtata rĩu akauga atĩ ũndũ ũcio ũgũcũngĩrĩria rĩu macini icio ciũrĩre kũu oro ũguo na cihũthĩrie mbeca cia mũingĩ. Nĩ igoti nene ĩrĩa gũkũ Nairobi no ĩrambire temporarily kwamba kũrũgamia kwa ihinda ũthondeki wa number plate na kambuni ingĩ kana andũ angĩ maheo tenda ya gũkorwo magĩthondeka number plate ya ngari.
na riu tukire ndeto ini ngi njega ni ati riu ndeto njega ni ati o county ni gukorwo ikigia na thibitari ya rifaro. Ino na thibitari gukorwo iri thondeke wega na iri na maundu mwanya mwanya maria mangicungireria riu utungata wa urigitani ukinye kuria matura-ini na njira njithiranu. Na ukuhanika angikorwo mutaratara uria utwaritwo bunge-ini, mutaratara uretwo Health Facilities Bill 2020 na urugamirwo ni mujumbe mutumia kana women rep wa kuria Homa Bay, niwe mundu ugwitwo Gladys Wanga. Riu ni ku upgrade kana guthondeka thibitari na njira nene makiria kuria matura-ini kuria kuragituika no kinya thibitari kana county ni gukorwo kuri na kindu gitagwo referral hospital. Ino ne thibitari o thibitari National Referral Health Facility Bill ira ugati gukorwo na hari kaunti ciothe 47 gukorwo na thibitari ya referral. Ino ni thibitari iri na maundu mabangirire wega na utungata wa urigitani ukorwo gikinya. Ni ekorwo mutaratara uria twaretwo ni Gladys Wanga mubunge wa Homa Bay ni ugukorwo ugeithirana na ugikinya thiini wa bunge. Na riu turoraga ciĩgiĩ muthi ari mweri 10 mweri wa September mwaka wa 2020 kana mweri 10 mweri wa kenda mwaka wa 2020. Riu turakirora uria gwakihanaga haha kwari 1972 September 10 1972 ni Fred and colleagues ni arata aruti a wira aria marutaga wira hamwe na arata kambuni ya Nation aria riu mahurukagia mundu gwitwo Flow Nation House mawite kambuni ya Nation matongoretio na mundu wetagwo led George Bugus no matongoretie haha makuite ithanduku ria umwe wao uria marutaga wira nake Boas Omori ni wari editor munene, editor in chief hindi iria igongona riu thia na mbere kanitha-ini wa Cathedral guku muciĩ-inĩ wa Nyairobi. Hatiri undu tanganja riu nigu macio nimo twakurehera ngathĩti-inĩ ĩno mamwe no ukorwo ukimerorera maundu magithie mo macio guo horo wa number plate horo wa maria mothe twagikorwo tugikiarĩrĩria githie kuonagia na njira iria yagĩrĩire maria twaking'etia muthenya wa umuthi. Ng'eno should join full mouth list cio mothe governor menda kumarikia ta mucio matuike president macio rakiona hau hiyo kiurarugamirio thutha wa aciari kuga ati Muiritu wao ati Ambe akorwo akigimana. Ucio ni undu ucio niguo uhoro uria twagikorwo tugiking'etia na tutirĩkĩtie tondu ni ngwenda tuthie page ya muico ni werauga atiriri tukoriganĩirwo ni kurora page ya muico. Arutani aria mandĩkĩtwo ni board cia macukuru ni magokorwo makiambĩrĩria kuheo mbeca ciao. Aria maikarĩte ũguo matarĩ makanyamũ kuma mweri wa gatano makwambĩrĩria kuheo mbia ciao kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ na kuragĩtuĩka nĩ mbeca iria ciĩtwo 1.72 billion COVID-19 relief kit iria ĩgũkorwo ĩgĩkĩrekererio muthenya wa ũmũthĩ. Na abithaa wa ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ministry ya gĩthomo Zack Kĩnuthia nĩguo muthenya wa ira andũ arĩa makoretwo matarĩ na kamũcara marutĩte wĩra kana makoretwo kuma March 15 matarĩ na kamũcara na rĩu nĩ magũkorwo makĩamũkĩra o kĩndũ kana magakorwo makĩamũkĩra mbeca ciao iria makoretwo mataramũkĩra. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Ngĩgũcokio harĩa tũkĩambĩrĩirie ngathĩti thutha wa gũtwarithia ngakuonia ũrĩa makĩhana. Rĩu headline itũ ĩgũkiugaga ũguo na ĩragĩkiuga kana headline itũ ĩragĩkiuga governors plan to take over power. Hatirĩ tũtangaje thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV na maũndũ magĩthi o wega o gũkĩagĩrĩra na ngagĩkwĩra ũthi na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ
wanyitanira na ithuĩ ngwĩra maũndũ makoragwo marĩ mahũthũ tondũ tũkũrehagĩra ndeto o ũrĩa ĩkĩhana, na ngwĩraga nĩ ũhũthũ mũno kũnyitanĩra na Moses Kanyira TV tondũ ũthiaga o harĩ YouTube yaku. Wathiĩ harĩ YouTube yaku ũgagĩkĩandĩka Moses Kanyira TV, na wandĩka Moses Kanyira TV ĩgĩkũrehaga haha. Yakũreha haha nĩho ĩkuonagia harĩa gũsubscribe, ũkahihinya rĩtwa subscribe, ũgakorwo rĩmwe witũ wa arĩa marĩamũkagĩra maũndũ moja kwa moja. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona tũrĩ live and direct. Ũngĩhihinya hau, ũhihinye haha ũguo, ukifinya hapa utaona tuko live and direct na ithuĩ acio. Koguo gakorwo gĩkĩmenya nĩ tũrakũrehera maũndũ maya moja kwa moja, na ũrĩkoragwo na watũma message yaku nĩ ndĩkoragwo ngĩkĩmĩthoma. Ũguo nĩguo ngoretwo ngĩgĩka gũkũ kwa Moses Kanyira TV, nĩgetha maũndũ maku magakorwo marĩ mega. Ririkana twĩna maũndũ maingĩ tũkũrehaga thĩinĩ wa Moses Kanyira TV. Ririkana o mũthenya wa Saturday tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Gacari Karwaka. Mũthenya wa Saturday tũgakũrehera maũndũ mwanya na tũgacoka tũgagĩkũrehera kĩndũ gĩtagwo magathĩti o mũthenya, na gũkĩrĩ ũguo ndwagĩrĩire gũkorwo na wasiwasi o wothe, nĩamu ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Koguo thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra Moses Kanyira TV thĩinĩ wa magathĩti, na kanona video citũ ũgacomment, ũkalike, ũgasubscribe, nĩgetha maũndũ maku ona ithuĩ tũgakorwo tũkĩmarora. Ndĩrenda kũrora message ciganona iria mwarĩkia kũnyandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndingĩthi itaithomete, ndũgakĩrigwo kaĩ maũndũ makĩhana atĩa. Wandĩka message yaku, ririkana ithuĩ tũmĩthomaga moja kwa moja. Hana Wanjukũ ũrauga morning, auga morning Moses Kanyira. Asante sana Hana nĩ ũndũ waku wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ruseivuru, hello team Moses Kanyira TV, Ruseivuru all the way from Saudi Arabia. Asante sana Lucy. Ine Thairo arauga ona kĩrauga tuned in. Hana Wanjukũ arauga arĩ mĩtambo-inĩ na nĩ athiĩte na mbere nĩ gũkenio nĩ ũrĩa tũthiĩte na mbere na kũruta wĩra. Ngwĩraga wanyandĩkĩra niĩ no kinya ingĩkorwo ngĩthoma message yaku nĩgetha ona ũigue wega harĩa ũrĩ. Julius Mwangi, keep up good work from Philadelphia, Pennsylvania, kũrĩa USA. Na aragĩkiuga mũndũ gwĩtwo Dr. Disho arauga asante sana, kĩrĩa tũnyamũ twa YouTube kuona arĩ hamwe na ithuĩ. Na mũndũ gwĩtwo Lucy arakiuga asante sana, Lucy Ifuru arakiuga asante sana Moses mwana wa Kanyira. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ we wanyitanĩra naniĩ gũthikĩrĩria marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV, na ngwĩraga ũthuraga Moses Kanyira TV thutha wa gũtigĩrĩra ingĩ ona nyingĩ makĩria, no gagĩkiuga gũkwa Moses Kanyira TV nĩkuo ũgũkorwo ũkĩenda tũkorwo tũgĩkũhe ndeto. Ndĩrenda ngũcokia harĩa twambĩrĩirie na ngaikia governance plan to take over power. Tindia thayo Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka. I love you and I miss you. Check me while I check you again. Tunakupenda tena kwa sana.